Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩrĩmbũra. Nĩguo, na ndĩrona maũndũ nĩ magĩrĩte kũrĩa Kĩrĩrĩmbĩ. Mũrenda mũtũharĩrĩirie kĩ, nĩ marĩkũ mwĩ namo? Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria o maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora njikaikanio cia wathani ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ. Magoti nĩ makoretwo makĩgĩte na matua, CASs mũgatuĩka nĩ mũgarũ, arĩa mamũrirwo nĩ mũgarũ na watho. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo na mũthuri ti Isaac Mwaura, nĩ ũmwe wa arĩa mamũrĩtwo gũkorwo me CAS kana ithabu-inĩ rĩa CASs arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo mawĩra. Ningĩ twĩna mũthuri ti Jeremia Kioni, nake nĩwe mwandĩki mũnene kũrĩa kĩama kĩa Jubilee. Ndeto. Tũgũkorwo tũkĩũrania nakĩo kĩama kĩhana atĩa kana kĩrĩ oho. Nĩguo, na nĩ twĩna maingĩ tũkũharĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ, no mbere nĩ matemo. Arĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Tushirikiane. Wanao njaa hawana nguvu ya kupigana, wanao njaa hawana nguvu ya kufanya mengine yoyote, lakini wakishirikiana yote yanaweza kuleta vyakula kwa meza yetu na vinaweza kuleta amani katika maisha yetu. Kanitha kũria thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũkayo wa akenya igũrũ rĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. We should not sabotage because we want power. We should support. Mwahu wa atongoria Kenya Kwanza gũkĩrĩra mĩrũrũngano ya Azimio. Ndundu ya athuri a CMA gwĩcanjamũra macindano-inĩ ma wĩini arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra ũrũmwe wao. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ cibũ ũmwe ũrĩa ũharũkagia ngũbia igĩrĩ ũtungata-inĩ wa thirikari na wa kĩwĩtĩkio. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, twanjĩrĩria ũteti-inĩ kũrĩa atongoria a Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria mwaho wa Azimio kũrũmĩrĩra ikinya rĩao rĩa gũcokereria mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Hamwe na ũguo, no manyũrũrĩtie njĩra nene mũbango wa mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga wa kũngania irore mirioni 15 rĩa kweheria President William Ruto wathani-inĩ, makiuga gĩkĩ nĩ gĩko ta gĩa kũhũra maĩ na ndĩri. Mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria wandĩkithia wa amemba erũ kĩama-inĩ kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River, nĩkuo atongoria a kĩama gĩkĩ na arata akĩo mokĩrĩire na njĩra nene ikinya rĩa mwaho wa mũng'ethanĩro rĩa gũcokia mĩrũrũngano. Kwa nini wapinzani wanampinga Ruto? Kwa sababu wanajua hii program vile ameanza itafaulu. Kwa hivyo wanapiga kelele ili Ruto asitekeleze mipango yake, aonekane amefail. Viongozi wa Azimio, ukianza na Raila ambaye tunampenda sana, yeye ni mzee, ako na miaka 78, tunampenda sana, lakini wakati yake ya kupumzika ni bali apumzike, awache kuhangaisha wake. Tupatie Ruto nafasi. Tutauliza Ruto maswali baada ya miaka ngapi? Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. Nĩ manyũrũrĩtie na njĩra nene mũbango wa Odinga wa kũngania irore mirioni 10 na itanya rĩa kweheria President Ruto wabici, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ati anaanza kuokota zile signatures za kumwondoa rais wetu. Mimi ningependa kuambia Raila kwamba you cannot do the same thing the same way and expect different results. In 1990 ulifanya sabasaba, umefanya sabasaba miaka 33. Na wakati watakuja kusema tunataka signature ya kumfukuza Ruto, fukuzeni hawa. Wangapi wanasema tuwafukuze mbali? Merite Odinga arute wĩra wake ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro, makiuga ndegũthiĩ na mbere kwĩrorerwo rĩrĩa aragagaia bũrũri na gũtũma gũkorwo na wanangi wa indo cia andũ. Kama nyinyi ni wanaume, fanyeni hiyo maandamano on Wednesday. Sasa tumejipanga, jaribuni mfanye hiyo maandamano. We shall start by arresting Raila Amolo Odinga na tutamfunga sababu yeye hawezi kuwa anaharibu mali ya watu. Hawezi kuingilia program ya serikali, tutakataa. Vile mheshimiwa hapa amesema, wewe ukiwa upinzani, kaa upinzani, fanya kazi yako upinzani, tukosoe, lakini sio kukwaa kule unatukomandi. Unatukomandi namna gani? Wale walikosa kura hawa ni opposition. Opposition haiwezi kuamrisha serikali jinsi ya kurani nchi ya Kenya. Hawa waongojee wakati yao. Kama juzi walikosa kura, wajipange 2027. Mĩario ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga ciĩko cia Azimio nĩ cia gũcokia bũrũri na thutha. Na nĩ ũĩ wega president ũrĩa angĩrutwo na ndangĩrutwo na njĩra ya rathiĩ, mũndũ ũngĩrutwo na njĩra ya rathiĩ, katiba nĩ njega na nĩwe ũmwe arĩa mathondekaga katiba, no rĩu aroka kũvenia andũ atĩ maroka kuoya signature anga makinye cigana anga marute ũ. Matisho yako Raila tunayajua na matisho yako hakuna mahali naenda. No na atongoria aya magĩtetagia mũng'ethanĩro, mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing nĩonekete kũnyita mbaru mũrũgamo wa Azimio akiuga egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũngania irore cia kũregana na thirikari. We are going to join in the collection of 10 million signatures. Yes, to send a message. If you buy parliamentarians and few parliamentarians the way you have owned up, you will not buy the people of Kenya. And the people of Kenya will speak. Kosing anyitĩrĩire atĩ Akenya ti akenu nĩ thirikari gũkorwo ĩtahingĩtie ciĩranĩro cia maũndũ marĩa yamerĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kanitha wa Gatoreki nĩ ũrekereirie mũrũgamo wao igũrũ rĩgiĩ ndũgamano cia ũteti iria icũngĩrĩirie mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mendekithĩtie atongoria kwaranĩria na gũtua matua marũngĩrĩru kuona atĩ mũingĩ nĩ ũrarurumũkwo nĩ marakara na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra bamĩrĩ parish-inĩ ya Gĩkũyũ, Anyolo arauga atĩ ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ na muoroto wa kũngania igoti inene ĩbatiĩ kwamba gũthikĩrĩria amu nĩ mararengwo na magoti nĩ magoti maya. Ihinda inĩ rĩu naguo mwahũ wa atongoria a Azimio nĩ wĩhĩtĩte atĩ nĩ ũkwaga kũgwagwa gũkinyanĩria kĩrĩa marauga atĩ nĩ gũkũra bũrũri kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme marĩa mehotorete kũhũthĩra Kenya kũhetũkĩra kũngania kwa magoti. Charles Gĩkunga wa Kariũki na riboti ĩno. Akĩaria thutha wa gũkũngũĩra igongona rĩa mitha parish-inĩ ya Kikuyu, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyoro orĩtie atongoria a thirikari nene gũthikanĩrĩria na kwenjera kĩrĩa kĩratũma Akenya marurumũkwo nĩ marakara handũ ha kwĩrorera igirĩko iria iraumana na mĩrũrũngano yao. Andũ aya magerie kũiguana, matige ona gwĩka maũndũ na ũhinga, maumiranie ngoro na mũndũ atekũrora na hake na atekũhuria na hake, nĩgetha mwananchi wa kawaida akorwo agĩteithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa kawaida gũkũ thĩ. Magerie marore mwananchi tondũ magoti macio nĩ marahinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Mwanadamu bila chakula tangu hawali huwa anapata shida nyingi, kwa sababu chakula ndicho kinabeba cha tumbo, ndicho kinabeba cha mawazo, cha kichwa na mengine yote. Anyaro augite ona gutuika thirikari ni irenda kungania magoti niguo bururi wirugamie ni ibatie guthikiriria o ringi kiriro kia Kenya aria macakaite kwambatira gwa thogora wa muturire. Tushirikiane, wanao njaa hawana nguvu ya kupigana, wanao njaa hawana nguvu ya kufanya mengine yote, lakini wakishirikiana yote yanaweza kuleta vyakula kwa meza yetu na vinaweza kuleta amani katika maisha yetu na tunaweza kuleta ujenzi katika taifa letu. Handu-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Andũ atano nĩo makuĩte kumana na nguraro iria matũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition makĩng'ethanĩra na maabithaa a borithi. Makũmi ma andũ angĩ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kumana na nguraro iria matũngirio imwe cirĩ cia rithathi. Borithi nĩ marathiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Thikũ igĩrĩ thutha wa mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition, ngero iria arũrũngani matũngirio iraikara ikĩyumĩragia, gũkiumbũka atĩ gũkinyĩria rĩu andũ atano nĩo marĩkĩtie gũkua na angĩ maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte, no borithi marathiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. Wakaanza kurusha risasi, wakarusha huyo mtoto alikuwa hapa ndani ya M-Pesa, ndio akapatwa ni risasi. Lakini kuchanga kubwa ni kwa nini nyumba ililengwa nyumba moja? Watanduka ile ililengwa risasi mingi ni na kuna nduka nyingine nimeona ililengwa risasi. Serikali jameni, kama mkifanya kampeni kama hii, mkifanya unyanyazi kuja kwa maduka, kama mkirusha kama ni tear gas, mtumia tear gas peke yake. Kwa nini mnatumia paka marisasi, mnaua watu hata hawana shughuli na hizo vituko ambazo mnafanya kwa hii Kenya? Sasa vile nimeinua mikono juu, sasa mimi kila nilishtukia nikapata askari wamekuja wengi, wamenizingira, wameshika mamiti walikuwa nayo na hiyo bunduki, wakaanza kunigonga gonga hivi hapa kwa mgongo, hapa kwa mguu. Sasa nikapata wamenigonga. Sasa uzuri one of them akasimama, akawa ananidefend, akasema msame, toroka. Sasa harakati za zile ninajaribu ni kanyage nione kama ninaweza toroka, nikapata mguu imevunjika, imebendi hivi. Kũgirĩrĩria ngero na wanangi wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki athĩte maabithaa a borithi mĩeri karũndo mĩhĩtũku matikahũthĩre hinya mũkĩrũku makĩria kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa matethaĩte. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani, ikiwezekana wasindikishwe. Kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika. If demonstrations are a constitutional requirement, if they are protected in the constitution, why can't we do them peacefully? Ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩbanga gũcoka mĩrũrũngano-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, rĩu atongoria amwe thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala maroiga atĩ njĩra ya kũnina gĩthagathago gĩkĩ nĩ gũikia ngono atongoria othe a Azimio, tondũ kaingĩ ĩrarĩkĩrĩra na ũthũkangia na kũmwe ikuũ, ĩndĩ gũikia ngono atongoria aya nĩ ikinya rĩngĩtuthũra wagagu ona makĩria. Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. No kĩrĩro kĩa maabithaa borithi arĩa maguraririo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ nĩkĩo gĩtarĩ kĩrona mũndũ wa gũkiumũkania. He arĩa matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ na mahiga na angĩ magĩtunywo matharaita mao ma wĩra, na ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩcoka mĩrũrũngano-inĩ, borithi marekora kĩgeranio-inĩ gĩa kũiganania mathabu ma kũgitĩra arũrũngani, kũgitĩra indo cia mũingĩ na kwĩgitĩra o ene. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega Wawerũ wa Nyambura, twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin they talk. You use your brain and talk. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487*3#. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Twamenyanire mũirĩtu ũmwe no ngĩhĩngĩca ndĩ mwanaume ũrĩa mũndũ ahĩngĩcĩkaga. Ndamũria ena mĩaka ĩigana, akĩnjĩra ena mĩaka 20 na ndathomaga. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twakunyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. O itũra o itũra cibũ wa itũra nĩ akoragwo ehokeirwo gĩtĩo kana ahetwo gĩtĩo kĩa mwanya kuona nĩ akoragwo na wĩra wa gũtuithania ndũgamano nyingĩ cia itũra mũira ikinya gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ akoragwo athukĩirwo mawĩra kĩhĩri kuona atĩ nĩwe ritho rĩa mũtongoria wa bũrũri matũra-inĩ. No na thengia wa gũkorwo ehokeirwo motungata matiganĩte nĩ kũrĩ mũingĩ kũgerera wabici ĩno. Cibũ John Mĩgwi wa Kĩnyogori kuma Limuru nĩ akoragwo arĩ mũitĩrĩrie maguta kũrĩithia etĩkia a kanitha wa PEFA arĩ ta mũtungatĩri. Rũgano rwake rũgĩtarĩria ũhoti wa kũiganania maya merĩ kuona kaingĩ macibũ nĩ makoragwo na mahetwo maũndũ maingĩ na mũno mũno makoragwo mamenetwo nĩ arĩa matungatagĩra. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ofici ya cibũ nĩ gĩtugĩ gĩa bata ofici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri kuona nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ maitho na matũ ma mũtongoria wa bũrũri matũũra-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ face ya thirikari macinani tondũ maũndũ mothe kĩndũ igua mũndũ angĩũka oka kũria kĩũria gũkũ. Cibũ John Mĩgwi wa itũũra rĩa Kĩnyogori Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtũtarĩria mawĩra marĩa athukĩirwo. Nĩ tũmaheaga death certificate na kũmarecommend nĩgetha maheo birth certificate. Aikari a itũũra rĩrĩ maraingĩra o ũmwe kwa ũmwe gwetha motungata matiganĩte, no ithuĩ tũkĩte thutha wa ngumo ya Mĩgwi ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta cibũ mũhunjia, tũkĩenda kũmenya ũrĩa aigananagia ũtungata wa mũingĩ thirikari-inĩ na wa kĩwĩtĩkio. Harĩ na rĩngĩ mũndũ nĩatũmagĩra gĩthũri hanini, rĩngĩ na rĩngĩ ũgĩkĩhohoia matigũgĩkũigua. Kuona ti kaingĩ mũndũ ehumbaga kĩraũni na kara ya ũhunjia hamwe, tũkenda kũmenya gwakinyire atĩa agĩtuĩka mũhunjia arĩ o cibũ. 2009 nĩguo ndatuirwo mũhunjia, nĩguo ndatuirwo pastor, no ndaordainirwo last year, nĩguo ndaordainirwo rĩu ndagĩtwo Reverend John Mĩgwi Mũciri thutha wa gũthoma theology. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmenya rĩ, gũkũ gwitũ andũ mathiĩ mathiko-inĩ nĩ nyonaga mũtongoria wa igongona anĩrĩra akauga macibũ marũgame na ahunjia, we ũrũgamagĩra ha? Rũgamaga guothe, kwerwo macibũ marũgame ngarũgama ndĩna cibũ, ndarũgama ngwaria cia location ĩno yakwa maũndũ marĩa megiĩ thirikari na megiĩ cibũ. Ĩthiguo kwaheanwo ahunjia rĩ, ngarũgama ta mũhunjia rĩu ngaria cia Bible. Na hau tũkagĩa na gĩathĩ gĩa gũcemania kanitha-inĩ. Na agakinyanĩra kũmenya Ngai. Nĩ kanitha-inĩ wa Pebathiki Murari na tũrakora Cibũ Mĩgwi aũrĩte uniform na kĩraũni akehumba kara na arĩ igongona-inĩ rĩa kũiyũkia mwana. Egũkũra akũmenyete na agũteithagia Ngai wa matu-inĩ. Ona arĩ cibũ kwĩhotha gwake gũtungata kanitha-inĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩkuo kwamũhaicirie ngathĩ ĩngĩ na agĩtĩkĩrĩka kwamũrwo ta mũtungatĩri wa kanitha wa Pefa. Rarĩ ndokire 2011 ndĩ nĩguo ndatuirwo mũhunjia kuma kanitha wa Mũrengeti, ngĩgĩtũmwo gũkũ ngĩrwo hunjie. Na thĩinĩ wa kanitha wa Pefa mũndũ atuĩka mũtungatĩri gwa kahinda nĩguo acokaga onania nĩ araruta wĩra ũcio wega, akaheo akathiĩ akĩambatagio ngathĩ. Mũndũ atuĩka mũtungatĩri oro ũguo aheagwo marũa metagwo permit to preach. Atungata wega akaheo license ĩtagwo license to minister. Oho agĩkindĩra atĩ rĩtana no rĩmwe rĩa gũtungatĩra mũingĩ arĩ na kĩraũni kana arĩ na kara. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ciahanda thaa 3 na njĩra nyandanduku. No tũgĩthiĩ na mbere, magana ma athuri a CMA kanitha-inĩ wa Gatoreki kuma dinarĩ 2 cia Kiambu nĩ manyitanĩire macindano-inĩ ma wĩini kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra ũrũmwe wao na oho kũhe kanya athuri a kwĩitũrũra mathĩna marĩa mageragĩra. Athuri aya macokanĩrĩire thutha wa mũbango ũyũ kũharaganio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wahutirie mĩciĩ mĩingĩ ya athuri aya, na kuma hĩndĩ ĩyo aingĩ matũire na irema cia mũrimũ ũyũ, noguo wĩini ũyũ nĩ ũmekĩraga hinya. Julius Kareithi wa Mũnene na riboti ĩno. Kaingĩ na kaingĩ ti ũhũthũ kuona athuri macokanĩrĩire kũgayana kĩrĩa o ũmwe wao aragerera, na rĩmwe no hinya kũmenya mũrigo ũrĩa mũndũ ũmwe atitikaga ngoro-inĩ yake arĩa atungataga matakũmenya. Ũritũ wa mũrigo ũyũ kaingĩ nĩ ũtũmaga amwe methambĩre mĩrimũ-inĩ ya meciria, na hihi rwĩmbo ta rũrũ no rũrabatarania kũmwaũra mũrigo ũyũ. Mĩrũri ya nyĩmbo ya ũini-inĩ nĩcio icokanĩrĩirie magana ma ndundu ya athuri a CMA kanitha-inĩ wa Gatoreki kuma dinarĩ-inĩ 2 cia Kiambu arĩa matũnganĩte macindano-inĩ ma nyĩmbo kanitha-inĩ wa Holy Rosary Ting'ang'a. Na kũringana na ũrĩa tweyonera ũmũthĩ nĩ atĩ athuri nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana na nĩ tũgũkinyũkithia athuri kinya rĩu rĩngĩ na njĩra ya kũikara na njĩra ĩno ya mahoya. Thengia ya gũkorwo matabanĩtie macindano maya marĩ na matanya ma kũiyũkia ũhotani, muoroto mũnene wa nyĩmbo ici nĩ kũmacokanĩrĩria na kũrĩmĩra ũrũmwe wao gatũrũ kohoro arĩ kwĩitũrũranĩra. Athuri ihinda rĩrĩ rĩho nĩ maronania mena ũnyitanĩri mũingĩ mũno, tondũ hau kabere nĩ tũngĩrakorirwo na igongona ta rĩrĩ na tũtione athuri namba ta ĩrĩa tuona rita rĩrĩ. Athuri aya kuma ituri-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu marauga mĩbango yao yambire kũharaganio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ rĩu nĩ macokanĩrĩirie na gũkĩra na mũrurumo mwerũ. Athuri aya mateyumĩrĩtie CMA maingĩre CMA na maingĩre kwaya, tuonererie ciana citũ mĩtugo mĩega itige kũrĩra njohi-inĩ na bangi-inĩ. Kuona athuri nĩo itugĩ cia mĩciĩ, atongoria a ikundi ici marauga ũyũ nĩ mweke mwega wa arũme kwĩitũrũraga na arĩa matecũranĩtie kũnyitanĩra nao matibatiĩ gũte mahinda. So rĩu nĩ hingo andũ tũgeretie kũgucia athuri maingĩre kanitha-inĩ nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra kanitha na tũnyitĩrĩre nginya mĩciĩ itũ. Ahotani a mbere atatũ macindano-inĩ maya nĩ matugĩtwo na ikombe na certificate. Parish ya Kiambu ĩkĩiyũkia ũhotani ĩrũmĩrĩirwo nĩ parish ya Ting'ang'a, parish ya Riara ĩkĩiyũkia namba 3. Nĩ tũgũcindanaga nyĩmbo no mũno makĩria ti ũhoro wa gũcindana ta kũrehe athuri othe a kĩama gĩa CMA Kiambu dinarĩ makorwo me hamwe. Parish 6 igũkorwo igĩthiĩ na mbere macindano-inĩ maya gĩkĩro-inĩ kĩa zonos, mũira maringe gĩkĩro-inĩ kĩa Archdiocese. Ribotera Inoro TV, Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade, kũrigania na kanitha wa Catholic. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Loans Kenya. Mũrĩega, nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Loans. Ĩĩ nĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Niĩ ndĩrageria mũno gũgwĩtĩkia no ngwĩciria nĩ ũrahĩtia. Nĩkĩ rĩu no mũhaka wone wĩira? Mũmera ũrĩa ndĩrahanda rĩ nĩ ũraũhe land preparation njega, either no ũthiĩ zero tillage, minimum tillage, kana nĩ ũgwĩka double digging. We na mũthuri waku mũgũtũrania hamwe na to ũguo mũheanaga gĩtĩo, inyuĩ mũtikanatigana, ũndũ ũcio no nginya ũhanĩke. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ririkana Michael Njenga nĩ ũkorwo agĩũka ndagĩka itarĩ kũnene na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ njikaikanio thĩinĩ wa wathani. Ndũgathiĩ kũnene. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui. Tũcemanie ciĩhanda thaa 3. When I'm hungry, you're my shelter from trouble. Sometimes late at night when I'm missing you and I'm calling out your name. Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tawa nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Crispin Ndirango Kĩrũga, ũrĩa warĩ wa Ministry of Public Works. Nĩ mũthuri wa Virginia Wanjirũ Ndirango, Chairlady Mothers Union, ACK Kĩhingo Kĩambu. Nĩ mũriũ wa tigaire Alexander Kĩrũga na Rose Wambui. Aciaranĩirwo na Cecilia na Isiae Wangari Kĩmani wa Nairobi Academy na Peter Mbũgua. Nĩ mũthoni wa mũtigaire Lawrence Mũnga na Miriam Jerry.